Karibuni. Kaunti-inĩ ya Lamu igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra atumia, ũmwe wa maũndũ marĩa marĩrĩirio mũno arĩ mathĩna marĩa mwana wa kairĩtu akoretwo agĩtũngana namo. Ciĩko cia ciana kũnyitwo kĩa hinya ikĩrĩkana kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa atumia marahinyĩrĩrio manyitanĩre gũtigĩrĩra nĩ wahuka kaimana, kuona nĩ thĩna ũrĩ icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. Sisi kina mama tuweze kukua pamoja, tusherekee pamoja siku hii na tuweze kuangazia ni vipi tunaweza kusimama na kumlinda mtoto wa kike. Oho makahinyĩrĩria bata wa gũtigĩrĩra mwana wa kairĩtu nĩ atharwo kuma hiko-inĩ cia tene nĩguo agĩe na kanya ga gũthoma na kũhota kwagĩrithia mũtũrĩre wake. Mwanamke ni yule amefika miaka zaidi ya 18. So wewe ukioa mwanamke ama mtoto ambaye ako na less than miaka 18, wewe unaoa mtoto. Zile kesi ambazo zimeripotiwa, nataka kusema sasa hivi tumezungumza na County Police Commander, hao watu lazima tutahakikisha tutashika waliohusika na kuhakikisha kwamba wamepelekwa pale wanastahili kuwa. Gĩtongoria kĩa mũthĩ ũyũ mwaka-inĩ ũyũ arĩ ũigananu, no na makĩhũranagĩra ũndũ ũyũ atumia marahinyĩrĩrio onao kwaga gwetagĩrĩra o kĩrĩa maheo, kuona onao marĩ na mweke wa kũng'ethanĩra na arũme makĩria mĩeke-inĩ ya ũtongoria na makahotana. Mtapewa mpaka lini? You need to fight for your position. Kwa sababu sasa sisi kina mama ikiwa tu ni nomination na siku ile nomination haitakuwa. Mũthenya ũyũ wa atumia ũkũngũagĩrwo thĩ yothe mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ arĩ ta njĩra ya gũtambũra maũndũ marĩa mahotete kũhingia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.